Gatho nyingi muno ni guikarania na ithue. Annie Buru akauga, I really love the discussion, but currently our country is focusing too much on curative rather than prevention. And I'm a public health officer, and I believe that we are the ones who are supposed to be on the ground educating communities on matters related to health. But nowadays, these people are no longer getting opportunity because our countries, our country is employing like 6 people, and yet we claim that we want to focus on prevention. That's a lie. And to our madam, CHVs, nyaroria tirere, onokeragia ondo wegie CHVs. What about public health officers? Ona tukiuga kugia na CHVs aige. Public health officers now mariokera. Public health, there's room for everybody. Public health officers na aria metagwo community health extension workers. Acio makoragwo mari andikwa thirikari, makorwo mari extension workers. Na public health officers. Or now there is room for them. Challenge iria koragwo iriho ni ati ti aige matingiruta wira uria CHV araruta tondu CHV akoragwo ari kuria kijiji akorwo ati itura-ini ena micii ararora micii ta 10 kana 20 aya community health extension officers kana public health officers matingikorwo mari 2,000 cia mana matano tandu tutingitwahota kuremwo ni kumariha ni undu wa kunderu wa mbeca kigina kiria tuko tuigite kia health na nikio njugaga ni fata muno tugure fata munene muno wa gwikirira uhoro wa acio maretwo CHV tondu acio nio mari kuria icagi-ini na matirari rihwo ni mundu kogwo thirikari ndingiuga ati ni volunteer na ni makomena wendo munene muno wa wira uria marutaga na community iria masavaga kogwo nikio tuthiite tukimekiraga hinya tukimaheaga equipment cia ku make sure ati ni maguthie ni maku extend deto ici cirario na ni tumatrainaga muno ona twakumahe mbeca nyingi ni tumaheaga githomo kinene muno mundu ucio no akorwo oi maundu maingi gukira uria andu aingi makomeci magiciria na mundu ucio niwe witagwo riria nyina wangania okira na kana ni arathiururukirwo ni aremwo ni gukira mundu ucio atari arathi thibitari mabaa gwita mametaga marigitari aicagi-ini mabaa gwita CHV acio kogwo ni andu tukoretwo tugikirira muno na tukigeria gukumekira hinya oria tungihota hinya wa kimbeca na hinya wa knowledge na ugi wa ku understand mirimu iri erikuo na no njurie county iria ingi ciothe itari ma CHV ithie recruited CHV andu makoragwo makiruta wira mwega na ninyonaga kundu ta Murang'a county governor wa agitumira model iyo na nurses manathi maria maritaite handu oritaire marehe matuike ke CHV akutondu ni andu meno menyo no kuritaya maritaite guko ni miaka no mu matumire ni county icingi ona county ya Nyeri ni turecirio horo ucio no mu matumire toru mena ujuzi ucio nigetha matuike marigitari aitu aicagi-ini aria maritaite wa mahe 2,000 3,000 ni magucokia ngatho na tondu aige nurses ni uria nyonete makoragwo mena kiheo na ni passion ni kwirutira uhoro wa nathi ni uhoro wa kwirutira ni ukoragwo ri uhoro uingirite mundu ngoro kogwo ungithie umere na Murang'a ni mareko uguo ni gavana wa iria ungithie umere ni ndikuheaga 2,000 kana 3,000 mweri ta makana gucoka macokaga wira na makambiriria guthie icagi-ini guthie ikundi-ini na guthie makanitha-ini kwaragia uhoro tondu areka undu uria endete hahe ciuria turithia tugicokagia tugicoka muno uyu ungi hahe kiuria mundu aroria atire murega njenga njuririe ndagitari kana mundu angiongithia mwana ena cancer ya breast no agwatie mwana kiuria kiega muno na itana cokia kiu nyambe njoki uguo muheshimiwa kwaritie horo wa mundurume uria wina cancer ya nyondo wina drainage kana ku bleed kuma nyondo-ini mundurume uria urauma thakame yes na ni aregete guthie nyambe njuge uguo governor igire uti mundu tari nyondo na especially kindu kiria na tikumumake kuga arume mwe haria muri ungeigua wimbo ungena nyondo ibite igikorwo kiuma mai thakame kana ki tengera thibitari niki breast cancer ni nyitaga 1% ya arume
nĩ documentetwo no nĩ twĩtigagĩra tondũ harĩ cancer ya nyondo harĩ arũme nĩ spreadaga ta mwaki na spreadaga ta mwaki nĩ ũndũ wa igĩrĩ one nĩ ũndũ wa gũkorwo nyondo ya mũndũrũme nĩ thin ya mũtumia nĩ thick ĩna tissue nyingĩ ĩno ya mũndũrũme nĩ cells ũrĩa yombĩtwo muscles icio rĩ nĩ iteithagia cancer ĩyo spread narua na normally kaingĩ ũngĩgoka kũ diagnose cancer ya mũndũrũme ĩkoragwo spreadete so mũndũrũme harĩa rĩ yes waigua wĩimbo wona nyondo yaimba waigua ruo waigua kĩndũ ũtarenda teng'era ũcekwo initially wĩkwo ultrasound ndĩrĩ radiation ndĩrĩ ruo tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere harĩ mũtumia ũcio woria wĩna breast cancer ũngĩongithia no marĩ ndũngĩgwatia mwana breast cancer. Breast cancer ti ta cervical cancer. Cervical cancer nĩ tũĩ nĩ virus na nĩkĩo ĩhotaga gũthiĩ kuma kũrĩ mũndũ nginya ũrĩa ũngĩ especially ĩngĩthiĩ nyamũ twĩtaga mucosal layer epithelial cells kũndũ ta kanua njĩra ya kĩoro kana njĩra ya ũciari no breast cancer ndũngĩgwatia mwana na na ũngĩka thara examination wĩ mũtumia ũgecekaga tene no marĩ ĩngĩgakinya gũkorwo nĩ ĩrakinya gũkinya duct-inĩ nĩ ũkũmenyita tene so I think the answer is no ajiani tene gwĩ screenwo na mwĩkage preconception counseling mũtanohanda ũthiĩ mwĩna mũthuri mũcanie na ndagĩtarĩ mwarĩrio mĩrĩre mũcekwo to mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ harĩ mwana nĩ ĩcekagwo hĩndĩ ĩyo na mũcoke ona nyondo no ĩcekwo hĩndĩ ĩyo even especially to ensure hatina thĩna ũngĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa, ni atuhe background ya mũciko and especially kuma kwa mwena wa your mom auga tatawe uguo agoka nginya kũrĩ sister yake mũndũ ũratwĩrorera na nĩ aiguaga anaigua atĩ na tata ng'ania rĩ kana mama ng'ania rĩ ona nona nĩ kwarĩ cancer na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũteng'erekia atĩa? Kĩũria kĩega na nyambe njuge Mheshimiwa Paul na nĩ wĩkĩte na nĩ wega nĩ kwaria tondũ nĩ andũ aingĩ megũikara ũguo makwĩrorere maugage araria kũrĩa deputy governor no matiũĩ atĩ nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩ hau nja haku nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩo na nĩkĩo tugire ũkĩhunjia na ũkĩhũra mũrimũ mũna abothiĩ kũrĩ andũ arĩa magĩte mũrimũ they will tell you kana wambe o experience ĩyo ũingĩre thibitarĩ ũmahoere o maũndũ ya mahiana ũkiuma nja your conscious nĩ gũkũ-guide nyambe njuge breast cancer na prostate cancer nĩyo ya nyondo na ya mũthiori ya nyondo nĩ harĩ atumia na arũme 1% ya mũthiori nĩ arũme ndĩkoragwo na atumia nĩrĩ gene factor ũrĩa already isolatetwo ĩtagwo BRCA1 and 2 BRCA1 and 2 ici nĩ genes iria ũngĩkorwo tata wanyu cũcũ wanyu mami wanyu na sister yaku nĩ makoretwo na mũrimũ wa breast kana mama wanyu guka wanyu baba wanyu kana brother wanyu yaku mena prostate cancer wĩ mũtumia wĩna high risk to nginya no ingredients are there kuga with high risk no ũgĩe mũrimũ wa breast cancer na nĩkĩo tugaga wakinyia mĩaka tondũ wĩcekage na okorwo nĩ ũrahũthĩra family planning ndũkambe kũhũthĩra mũtarĩtie na ndagĩtarĩ tondũ kwĩ njĩra nyingĩ cia kũbanga ũciari na haha nĩ harĩa tũngĩamba twĩtigĩre tondũ already we high risk ya breast cancer. Number 2 ũgĩkinyia mĩaka 30 no anjie gwĩkwo ultrasound na tugaga ultrasound tondũ ndĩrĩ radiation na ultrasound tissue ya mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 45 nĩ ũndũ wa hormones cia kũrĩa hiana ultrasound nĩ tũheaga information ĩrĩa tũkwenda na nĩkĩo wonaga ona ũngĩmeka mammogram hĩndĩ ĩyo wĩragwo ũcompare na ultrasound so ũgĩkinyia 35 for sure ũgĩe mammogram yaku ya mbere no ultrasound ciĩkagwo o mũthenya o mwaka ultrasound na ultrasound ugire no mũtumia ũrongithia mũtumia wĩna nda gũtirĩ mũndũ ũtangĩkona nĩyo tũmenyaga ũrĩa mwana ikarĩte nda ĩhũthagĩra waves radio waves na so ndĩrĩ radiation mammogram tondũ ndĩrona mũndũ ũroria Grace Neema aroria hi Mike mtu akinyonyesha anaweza pigwa afanywa mammogram tuned from Rwaka negwĩkwo ultrasound initially angĩngora no marĩ ngũmwĩka ultrasound tondũ one nyondo ĩyo yake nĩ ngũnjĩte wega nĩ tũkũhota kuona thĩinĩ number 1 na also
cancer, he kindu tugithondeka murwaru ri, he kindu twikaga benefit and risk and risk and benefit analysis. Tugakora tukona ingika ultrasound ingika no ni iriku njega, no mundu urongiria ultrasound, mundu takinyitie miaka 35 unless ultrasound wone kindu kirakumakia ultrasound. So mammogram ihuthagira radiation, no radiation ni ihuthagira x-ray, ni ihuthagira CT na andu aitu matikamake. Studies iria ciikitwo miaka mingi muno to ti hingo erajia cia 1950s ona ke ni ciari kwa mabũrũri maria developed ri ni kanini muno. The dose is so small such that risk yaku ya kugia cancer na risk yaku ya kuhurwo kiria kabago ona wikwa mammogram o mwaka rita rimwe tondu ndigukuhe cancer na de documented ni rakuhe cancer. So mammogram ni haria nyondo ithiaga ukarugama ikahihinywo mweno kuma mwena na gatagati uguo bica ikahurwo igacoka ikahihinywo kuma rugongo nginya kianda iga spread wega na ndiri ruo uri andu aitu mamakagio ati ruo take ndiri ruo ni haria cells ikuronekana layers iyo ni aikara smooth riu no tuhure ikahurwo. Na to me mundu kwanyu kwina prostate cancer kana breast cancer, first class cousin so wanyu mamu wanyu favanyu tengera ucekwo tikuga ni ukugia no ucekwo kauimbo konekane karutike kana ona nyondo erutwo tene ni tene no ukorwo we one of the survivors ya marathi kuhe andu. Na I can even move forward juge ona handu governor mwa Kenya andu aya no mumarihe. Yeah, survivors ni mekwenda niguo mateithiririe tondu kindu kiria kirari andu aitu murimu uria munene nie ona ingiuga ti cancer ti cancer ti sukari ti pressure ti HIV kiria kirari andu aitu murimu uria uragite a Kenya mamilioni maingi niguo ya. Where is the best is the epidemic ona twagirwo tugika campaign tutige kurora sukari pressure kana ki tugika kuhuthira funds iria ciho cia grassroots campaign guoya attack the fear na guoya ni guoranina andu aitu. Yes ni guoranina andu aitu ukona sister yaku ni yakua ni breast cancer tata ni yakua cucu ni yakua no ndugathi machine ni iria gucekwo muheshimiwa ni aria personal experience ya ku walk kuri machine iyo. So we need go campaign kunina guoya tondu umenya wina murimu wina guoya no tari murimu nduramaka. Tukirikia kiugo giaku kia mwico kuri mwiroreri ni ngalo tiga guoya nyambe njokie ngatho harĩ Royal Media na Kimuri ni undu wa utwita na nyambe njire mwiroreri na muthikiriria haria hothe angikorwo. Cancer ti hingo yoka, cancer ni ituire na cancer ndiguthira ni kumirigiriria tumirigagiriria na kumenyihia. Hari gukira wokira umenye cancer no gutire mundu wokira rucini utari cells ya cancer na kiria yikaga ni kiriora ni maundu mari oreka mateithagiriria. One, indo ta kunywa thigara na kunywa njohi ni go increase risk yaku ya cancer. Dawa ici turahuthira kuria kuhura dawa chemicals ici andu aitu marehaka twitemenyerere ni increase aga risk. No menye thina ti murimu thina ni uri ogwika tondu ungiukira uthie tene ucekwo ensure nduri na cancer kana ko iho imenye uri gwikwo nayo survival ikuo na ti mwisho wa thi. Asante tukirikia mheshimiwa taru kivira ni guthie marathie guthurana niguo na ugukora kaingi matirathie guthura mundu ni undu woria ena mitaratara iria miega ya guka kumacenjeria muturire marathura mundu ni undu wa kiama ni tuko tukimathikiriria wakora marathura mundu ni undu wa kiama uno wa kiama kina uno wa mutongo arehetwo ni mutongoria ng'ania na warora maundu mari ureka kuria Nyeri ungienda kwira andu eroreri umuthe atia na muno uria turathura atongoria kumarehe thiini wa matura maitu. Thank you muno nyambe njokie ngatho cia mwanya muno kuri Royal Media Services na kuri we Mike na kivindi giki kia Kimuri ni undu wa kunyita ugeni na ni undu wa kundeithiriria uhoro wa kwariria andu na kuma encourage mathie mathurimwo njuge tugithie na mbere na kuroraga atongoria itu Ngai atuhotithie muno gukorwo twina umenyo wa mutongoria ungihota gututeithia no ria wa gukurehera mutu
na wa gukurehera tubeca tunini muthenya wa kura na gacoka kuma hau mukagano tugerie muno gukorwo tukihoya Ngai atuhe umenyo ucio uhoro wigie atongoria itu na mutongoria ungihota kuigua makaya manyu na kuhota gututwara na mbere na mutongoria wina kioneki na wendo munene wa andu aria aratungata ngirikiririe njuge we mwiroreri ni ici nä ikirite mitheko ici cia cancer nä ikirite mitheko na gutire kihonia kingi oguo tugire na rigitari ni oigo oguo gutire kihonia kingi tiga gwitikira guthie guthurimwo itikira utige kugia na guoya witikire na wire witwire ati nie ni ndithia kurorwo o mwaka uhoro wa cancer ya nyondo twaragiriria muno mweri wa Oktoba no cancer ndiri hudi ndiri mweri yugaga ni ngoka Oktoba ndigoka January iukaga riria yenda ni twitikire muno na tukorwo ari ithui turi wananchi turoria thia kuicagi-inĩ ngakora andu ati ni campaign mareka cia 2022 ngoria andu aya murekira campaign ni muwe kana magakorwo muoyo angikorwo mirimu niguo iri mingi ni twitikire kuthie out of our own will guthie kwitikira guthie guthurimwo nawe murimi we orari moko iga ngubacirira tuirio twakwa na family yakwa ngurima na thumu na ici nacio nicio ngwikira ndawa tondu nicio igathie thoko umenye uri oreka na ni nyendete kuguo guoko gwa thirikari gutari kuragukinyira kwa Ngai niguo gukorwo gukinyite mbere umenye ati ni mwana wa mundu uri ungi uraroga riria wikirite ndawa ukahura mboga ndawa kana nyanya yaku ikahurwo ndawa kuri kundu njiguaga nginya nyanya igethagwo andu mekirite turatathi twa nylon tondu mundu ndangihota kunyita nyanya iyo we murimi muno we murimi uri ori Nyeri itikira kurima urimi uri oretwo wina githomo kuri maundu twambiriirie magwitwo plant clinic ungiona ati akoni mboga yaku ni yagia kagunyo kana kwi ndingo ka utaroi oya ndingo kana kagunyo kau twara ni twambiriirie plant clinic muthenya wa thoko twara mboga iyo uthie urie mutaramu akwire ni ndawa iriku irahuru ni kiriku na tugwika ni na ni ndawa iriku yagirie kuhuru ungithie ku icagi-ini njega no umake muno kuri kundu gukora ndawa iratukanio kinya na moko na ndawa ino ona ndubati gukorwo ukihutania nayo ungiuka iguaga ati marahura mboga ndawa ya munada tukia ukua niki tungiko uguo niguo tureroga na ahoria biashara ni tutige igukoroka ndiraiguire kundu mucere urahurwo spray ya bishori ati nigetho nugeta bishori na mucere ti bishori umukoroko ucio muingi wa besha tuhana andu a central niguo uratu nina ni twitikirei kuhurana na murimu uyu ni ukwenda kumbanirwo thirikari nene ndukerwo ni thibitari ni ciatigairwo magavana thirikari nene thirikari nini private sector ona ithui aikari Nyeri twitikire ati tubanire murimu uyu nigetha tuhote kuuhota thengio muno asante ngatho nyingi muno tucokia ngatho tukena riria twamwita mugoka tumana Her Excellency Carol Kalugwe deputy governor wa kuria Nyeri county nyingi tumana ndagitari Kinuthia Njenga nitucokagia ngatho muno riria wetikira guka no tuguthi na mbere na kumurehera mohoro ma imwe kwa imwe kuma kuria Kivira twakimwira uria kuragithie na mbere nginyanagia na haha turikiririe na ithagumia ritu ria muthenya wa umuthi ithagumia ritu ria muthenya wa umuthi tungikirwo hau niguo andu makorwo makiriona riu makuma ibuku ria Jeremia 29 na kuga atiriri ni gukorwo no nie nyiki njui mivango iria ndimuvangeire ti ya uru ni ya wega ni mivango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini hindi yo ri ni mukanjita na muke muhoe na ningamuthikiriria ati hindi yo ni mukanjita na muke muhoe na ningamuthikiriria twamwira gutiramakania ni cancer iriku thiini wa mucio ucio gutiramakania ni murimu uriku we thiini wa mucio ucio kirikano kirauga ati nake Ngai ni akui na nioi uria gukuhanika matuko-ini maku ma kurigiriria na mamuthia mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.